Mwiroreri mwende wa Kameme TV gatho cia mwanya na ngakugeithia na ngeithi cia mwaka mweru mwaka wa 2019 na ni mwaka uri na kirigiriro kinene muno na ni mwaka ugukorwo na umithio munene na muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya Mathaga Maitu tuko tukiaririria mamwe ma mwaka uyu tukimurika muturire kana uturo wa Bishop Stephen Gachengo niwe mwambiriria wa thukuru wa Bright Morning Star Academies thukuru mweru mwena wa Umoja na uringi uri mwena wa Kamuru oho ari na muciĩ wa ciana wetagwo Morning Star Children's Home na ningi niwe mutungatiri munene wa kanitha wa Harvesters Christian Churches goko bururi-ini. Karibu sana ututaririe maingi makwige na tukiambiriria twambe tuhutie hau wa mwaka wa 2019. Yes. Umuthi ni Jumatatu ya mbere ya mwaka uyu. Hihi ndumiriri yaku ya mwaka uyu neria Mwathani akuhotithitie urakorirwo kinegereria arumiriri na etikia kanitha waku niriko? Kenyambe ngeithia andu othe na ngeithi cia mwaka mweru. Mwaka uyu ni urari mwaka mwega muno na ni turaurugire wega muno turarugire kanitha-ini na ni turaiguire Mwathani atuhe conviction mwaka uyu ni mwaka wa kirathimo. Twathomire ibuku ria Revelation 3 muhari wa 8 ni njigite murango mbere yaku wewe rutanire gwika atia kuigira koguo nie ngwenda kwira athikiriria othe metekere turute wira na wira-ini ucio Mwathani akurathima tutie gutuika igota bururi uyu wina maundu maingi muno meremano maingi na kwi maundu maingi muno Ngai atuigeire. Reke tucokererie hari Bishop Stephen Gachengo. No Bishop Stephen Gachengo ri aciarirwo ni mutumia wetagwo Lydia Wanjiku riu ni hindi ndina miaka 63 na ndironeka na Mwathani ni ahete wega wake ndina mutumia umwe na ciana 4 airitu eri na anake eri na othe ni andu agima tondu rokere muico ri ena miaka 32 gwitu ni Nyandarua itura ritagwo ria Kasuku no riu ninge ngacoka Mwathani agakenjeta utungata-ini na itambite gwithio utungata-ini ri ndarikia cukuru ri ni ndathire college ya kwiruta uhoro wa kurima kuria Egerton na ngigena diploma yake ya urimi na ngicoka kuma hau ngiandikwo ni thirikari na ngiruta wira gwa thirikari miaka 5. I was an assistant manager kundu gwitagwo Orcarauserient iyo yari branch ya thirikari ya mwena wa settlement twakuragia ngano tukagia na ng'ombe cia thirikari ithuĩ ni ithuĩ twaheaga andu mena Ivasha metagwo Kenya Meat Commission nyama na ndio kuu Mwathani akinjeta utungata-ini wake tondu kuhonoka ni ndahonokete 1973 ndio cukuru na mwaka wa 1980 ngirisign wira uthieko ngiambiria kihunjio na hindi ndo ndaingira kihunjio-ini ri niguo ndahikania tondu ndahikanirie 1979 hindi no riu ndiretwo ni Mwathani ri ndina kana ka mwaka uyu getagwo Wanjiku na hindi yo ri ni ndatiga dini yakwa ria ri atene ndambiriria kuingira dini cia kiroho ndaingira dini cia kiroho ri riu dini ya kiroho no wakimenya ni gugithie kuhunjia wi Nyeri wi Nanyuki wi Mombatha wi kuria kungi ngithiururuka uguo no mutumia akwa na mwana mari o mucii Njoroge bitu mathina makiingiha ngitiga kihunjio hanini ngiamba guthie gucaria ki wira tondu thina ni weka atia no kai mwitore hoi niguo ndacokire ngiandikwo ni andu metagwo Kanyagia Building Contractors the manager wa miako ngikiandikwo mwaka wa 80 na wa 81 ndarutaga wira ri mwitore bado no ureka atia no uranjikaikia 1982 ri ngitiga wira ucio niguo Mwathani anjitire na ngione ahinyiriria ngioka Banana itura ria Banana Kiambu tukinyitana na ndungata ya Ngai yari ku Banana tukiambiria kuhunjia na ni twahunjire na ndungata yo muno na ni twathiurukia mabururi na tukihingura makanitha but later 1989 ngeigua Mwathani ekera conviction thie ngambiririe my own ministry na 1989 niguo ndathire ngiambiriria riu kanitha uria ndi wetagwo Harvesters Christian Church. Harvesters Christian Church yambiririe July 9 1989 na yambiririe itura ria Banana
kanitha ucio ni ugithiete wega ni uciarite twina taru area ya Kiambu twina makanitha 22 ni tugithiete gwitu Nyandarua twina makanitha Central Kenya twina makanitha Bungoma twina makanitha Kakamega ona Mombasa ni turahingũrire a young branch guku Nairobi twina makanitha Kitengera twina kanitha Utawara miena ya Kabete na riu kanitha ora munene turi hara hetagwo Umoja tu na up to now turathi makanitha 55 tukiri na tungateri na nine ni mutongoria wao. Utongoria wa kanitha uhana atia korona ni wewe hetwo wigiriki wa andu aya 55 makorwo makitongoria makanitha maria mararuta no we niwe uraurora kana niwe uramanya bara uria mararuta matigathie more njira kana mogomie hiyo utongoria uyu ukoretwo hana atia hariwe? Utongoria wa kanitha ri ni mwega na ni muritu tondu urakimenya turandiru na andu ora mandirago nao ni Musa no riu ri he kindu gitagwo the grace of God wega wa Ngai. Number 1 ta mutungatiri no nginya umenye kanitha ti waku ona andu ti aku wewe muruti wira hamwe na mwene kanitha wira wa Ngai urituhaga riria andu maruta ta wi wao eta kindu giaku na ne ngwenda kwira muthikiriria wothe urathikiriria thina uria turi naguo umuthi ni tondu ahunjia ndi umwe wao turanyita makanitha tari biashara tari wira witu no kanitha na biashara it is two different things. Wira wa Ngai mundu gwitwo Njoroge ni mwito akanjitanie wira-ini wake ndutanie hamwe nake no niwe mwene wira riu riria waruta wira wa mwene ndukoragwo wi muritu tondu you are answerable to the owner. Andu ni a Ngai nie ndi wa Ngai koguo wira uyu ni mwega na ni muritu ungirutwo the wrong way na ni turerutaniria muno kuhunjia the right gospel tondu thina uria wikuo Njoroge ni hunjo cingihire muno. You don't know what is true or what is not true. In our ministry, we have a vision and a heart to preach the undiluted gospel. Ohoro tari mutukanie. Ucio tari mutukanie bishop. Ucio naguo uratuika arumiriri matirawenda. Mekwenda uria urahithirira maundu. Nake Jesu akiuga atiriri Njoroge, njira ni igiri. Imwe ni njarie negeragwo ni andu aria mareingi. Na imwe ni njake na wamigari ni anyi. Riu ta mutungatiri wa mari urenda gutwara andu kwa Ngai ri ndwagiriire ni gwika uria andu mareka ndwagiriire ni kuhunjia uria andu marenda kuigua tondu Paulo ni erire Timotheo matuko ma kurigiriria ni gugoka andu makenda kuhunjirio uria marenda kuigua. Riu ni Gachengo na andu aria Ngai atuhete ri tutirenda kuhunjia uria andu marenda kuigua turenda kuhunjia uria Mwathani arenda maigue. Jesu augire atiriri wenda gutuika murutwo wakwa ri wirege we mutharaba waku unyume thutha ithure turenda kuhunjia ndumiriri ya Jesu ni ndumiriri ya mutharaba na turi hau ri no atwira 1980 ogitiga wira kiambia kihunjio maundu makirituha o mwaka umwe ugithira ugicoka wetha wira ha woka kwambiriria Christian Harvesters hari muthenya hii na njira nguhe muthenya wakire uguo kiona akade wiki agatwinie na mwana na nyina eke ngwire ndumwe muthenya na ndatwire itua riu ndokirirwo ni andu othe na ni muthenya ukoragwo wi muritu tondu iyo ni decision nditu muno irekagwo nginya ni andu anyu na aciari aku na arata aku but he kindu gitagwo personal conviction ya kuma kwi Ngai na nikio ngwirire Jesu uria augire wenda gutuika murutwo no wiregire haria ni hari haritu no nginya ingieregire na njitikire gwitikira mwito ucio na reke ngwire kwambiririo tungata ni kuritu muno no Bwana Njoroge ngwenda gukwira kuma mwaka ucio Ngai anjitire nie ni ndarire ni nyambatite irima ciana ciakwa ni irarire ni cingatitwo cukuru nie ni ndari na mubuto tangiamenya ni mutune kana ni muindo ni iraka gutire muturire itagereire family yakwa ciana ciakwa ingikwaririo muthe no ikwire haria tugereire nigetha tukinyeha koguo uguo rauga he nditwa ndana krongeigwa ndinyiki na mathina maingi no undu umwe ngukwira ngoro yakwa yana ko ina thayu na gikeno ni undu wa kumenya uria unjitite and that is my confidence. Mwirori wa Kameme TV ndira twambe twikirio hanini aikoni undu nanyitanira nanie muthenya wa umuthe tunyitanire na Bishop Stephen Gachengo agitutariria maingi mamwigie na maingi megie kanitha wake wa Harvesters Christian Church undu umwe na thukuru wa Bright Morning Star Academy undu umwe na mucie wa ciana cia ndigwa wa Morning Star Children's Home. Turacokereria ndugategeture mutambo.